Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel David Macharia, atongoria aya maugĩte kuongererwo kwa marĩhi ma university nĩ gũkũhũmia aciari arĩa magũmĩirwo nĩ nditi nene kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, na ũguo arutwo aingĩ maya kũremererwo nĩ mathomo ma ngathĩ cia igũrũ. Wananchi wamelia na kiangazi hii na nchi ya Kenya bado uchumi wake uko chini, tunaendelea kujiotesha. Ningeomba ya kwamba universities zipewe pesa zinazostahili ili ziweze kuondoa mzigo mzito kwa wazazi ambao sasa hivi wanateseka. Marauga rĩendekithia rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ namba ya arutwo kĩũmbe arĩa mareyandĩkithia kũingĩra thĩinĩ wa university ĩcokete thĩ. Na tunajua elimu ni moja ya nguzo zinazosaidia kupigana na umaskini. Kwa hivyo ninaomba kwa niaba ya council hii ya kwamba hiyo pendekezo ya Ministry of Education, tafadhali Bwana Rais, ningeomba ya kwamba jambo hilo libadilishwe. Makĩaria ciĩgiĩ ũgitĩri, maugĩte nĩ maranyita mbaru ikinya rĩa thirikari gũtũma maabithaa a ũgitĩri icigo-inĩ cia kaunti 6 iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Insecurity in our nation has reached such unprecedented levels due to frequent invasion by well-armed bandits. As a result, normal activities have been disrupted over a period of time. Schools have been closed and many homes have been deserted. We, the bishops, condemn this act of banditry in the strongest terms. Na ĩrĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wao, atongoria aya maugĩte nĩ mekũnyitanĩra kũhunjia thayũ na ũrũmwe kũrĩ akenya makanitha-inĩ mao. Bishops' Council shall boost the efforts by carrying out peace advocacy initiatives throughout our churches which are situated in these affected areas. Ona kũhanũra ũguo, nĩ mokĩrĩire mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio, makiuga mĩcemanio ĩno ndĩrĩ na kĩguni o gĩothe kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.